Imagine, ũi kaira atumia nĩ mahinya atĩ nginya gũthurana matietĩkĩrĩtio. Na mũthenya ũcio wa 1917, o rĩu nĩrĩo maretĩkĩrĩirie gũkorwo magĩthurana, na nĩkĩo tũrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra o tũgĩthiaga na mbere na kũrũĩrĩra ithuĩ ta andũ a Kenya na Africans ũhoro wa atumia, ũrĩa wa atumia andũ mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio. No atumia no mararuithio, atumia no marahinyĩrĩrio kũhika me ciana, atumia no marathiĩ na mbere na kũhũrwo. Just imagine, mũthuri, atumia no marahũra athuri. Ira ndĩrarĩ na video Facebook, mũndũ augage atĩ mũtumia wakwa no nginya ndĩmũhũre nĩgetha ikare raini. Ndĩrorie karĩ mwana. Surely tũgĩthiĩ na mbere na kũrũĩrĩra ũhoro ũcio wĩgiĩ atumia, nĩkĩo studio ũmũthĩ twĩna Ngina wa Ngũgĩ, na nĩ twakorwo tũkĩnyitana na mũndũ ũgwĩtwo twĩna nginya DJ, twĩna Jane Muthoni nĩ egũkorwo akĩingĩra, na twĩna Jedida, nake nĩ mũrũĩri wa ihoto cia atumia kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Kwanyu nĩ kwega? Ĩĩ, nĩ kwega mũno. Ũkire tene. Tene mũno ngware. Ndauga ũyũ kendete atumia nake atĩa? Nĩ mũthenya mũnene na nĩ mũthenya mwega. Nĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere? Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa bũrũri wothe, to Kenya, kũndũ guothe andũ marakũngũĩra atumia tondũ wa ũrĩa makoretwo mahinyĩrĩirio. No mũthenya ũyũ nĩ kwĩririkania atumia nĩa, kĩhoto kĩao nĩ kĩrĩkũ. Ĩĩ. Koguo nĩ mũthenya mũnene na nĩkĩo ndĩna niko na furaha sana. Ndakuona wĩna mabairo ũguo nĩgetha ũtũririkanie ũrĩa kwagĩrĩire rights cia atumia. No mbere ndaya rĩ, reke twambe tũririkanie ũhoro wa mũgũnda nĩ Ngina wa Ngũgĩ, na nĩgetha ũcoke ũgeithanie. Na ngakena mũno nĩ gũkorwo ngĩtanio na ngĩtwo mũtumia, ĩ nĩ tondũ atumia tauga nĩ ithuĩ gĩtugĩ gĩa bũrũri. Na rĩu ngwĩre ũrĩa tũrakwĩra, Shambaland Agency nĩ marakorwo magĩkwenderia mũgũnda kũrĩa Malindi Green Phase 3. Nĩ twendetie phase 1 na phase 2, na rĩu twĩ phase 3, na Shambaland marakorwo makĩheana offer kũrĩ andũ arĩa 100 megũkorwo makĩgũra mũgũnda ũyũ. Nĩ megũkorwo makĩenderio ĩka 1 na 50,000. Ĩta wĩcirie, ĩka 1 na 50,000 nĩyo ũgũkorwo ũkĩenderio nayo. Phase 1 na phase 2 nĩ ĩrĩkĩtie gũthira, na ũngĩenda kũmahũrĩra thimũ, namba ciao nĩ 0721 671 762, na ningĩ ũngĩhũra ĩyo wage kũmanyita, no ũkorwo ũkĩmahũrĩra na 0707 996 896, kana ningĩ ũngĩaga kũmahũrĩra thimũ, no ũmacerere obici-inĩ ciao nĩ iria Arc Business Center, harĩa bypass hakuhĩ na Kamakis, second floor, room number A11. No mũthĩ ũrĩ mũthenya wa atumia, atumia nĩ inyuĩ ngwĩra, ũkĩrai, rekei tũthiĩ tũgũre mĩgũnda. Reke twĩigĩre handũ. Ihinda nĩ rĩathirire rĩrĩa taugaga atĩ mũthuri nowe ũngĩgũra mũgũnda. Ĩhĩ, thikũ icio nĩ ithuĩ nĩ tũgũraga, ũkagũra ũkeigĩra handũ. Ĩni. Nĩguo, in fact, ona ĩrĩa mĩingĩ nĩ ya atumia. Nĩguo ona tũrarĩria Mĩgũnda na mĩingĩ nĩ ya atumia. Mũndũ ũngĩ mwendia mĩgũnda atwĩra andũ arĩa aingĩ maragũra mĩgũnda nĩ atumia. Aroka akagũra wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, ĩgathiĩ ĩgaikara o ũguo. Ĩni. Good. Reke tũkorwo Jedida, ndĩrenda ũkorwo Reke njuge kaũndũ. Nĩguo, mĩgũnda mĩingĩ nĩ ya atumia, no reke twĩyũrie atĩrĩrĩ, mĩgũnda ĩyo nĩ ĩrandĩkwo na marĩtwa ma atumia? Kĩũria kĩega mũno. Nĩ wega mũno, tondũ kuma tene atumia managũra mĩgũnda. Atumia, no mĩgũnda ĩyo yandĩkagwo marĩtwa mao. Yandĩkagĩrwo mũthuri. Rĩtwa rĩa mũthuri, na rĩngĩ no korwo nĩ mbeca iria wendirie nyeni. One, ĩĩ. Marigiti No kũrĩa no Jedida, wehinyanĩrĩria. waga kwandĩka mũthuri thĩ, ndegũgũte. Aca, aca, gũthiaga atĩrĩrĩ, mũtumia agũra mũgũnda kana mũthuri agũra mũgũnda rĩ, nĩ wega mwandĩkwo mwĩ hamwe. Okorwo mwĩ mũthuri na mũtumia rĩ, andĩkwo rĩtwa rĩa mũthuri na rĩtwa rĩa mũtumia, nĩgetha hangĩgaka kaũndũ kegũkũhĩngĩcana rĩ, na mũno ta ũrĩa gũthiaga gwakorwo either ũmwe nĩ ehera kana nĩ mwakinya handũ ha divorce, no nĩ hekuonania atĩ mũgũnda ũcio warĩ kĩ? Warĩ wa Wanyu inyuerĩ. No ngũrie Jedida rĩ, mũgũnda ũyũ tuge ndagũra na mbeca ciakwa niĩ mwenyewe iria thũkũmĩte, no ngũcoka nyandĩke niĩ na mũthuri, kana ngwandĩka niĩ na mũthuri ũrĩa twagũranĩra ithuerĩ? Ndakuona harĩa ũthiĩte we. Ĩhĩ, no kũria. Nĩ wakĩũruha wakĩambia na kĩũria kĩrĩkũ we? Rĩu mwahika rĩ, mwahikania kana nĩ mwahikania, mũthuri na mũtumia, mwĩ indo cigana? Mwĩ kĩndũ One kĩmwe. person. Ĩĩ, koguo niĩ ũgĩthiĩ kũgũra mũgũnda rĩ, niĩ he ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩreka. Okay. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu hau. Koguo rĩ, mũkũnyitanĩra ũritũ ũcio kĩ mwĩ hamwe. Ĩĩ. Ndũkĩambe ũgeithanie kamera namba 3, mere nĩkĩ wĩkaga, nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũkĩmenyaga nũ tũraria nake. Thengiũ mũno, nĩ thengiũ mũno nĩ kũnjĩta haha Kameme. Karibu. Njĩtagwo Jedida wa Konyo wa Rũhiũ, ndutaga wĩra kũrĩa Kenya National Commission on Human Rights ta commissioner kũu, na wĩra witũ nĩ ũhoro wa human rights. Kũrũmbũiya andũ maikarĩte atĩa, na mũno mũno kũhakikisha atĩ andũ othe mena haki ciao na nĩ ikinyanĩrĩte. Na mũndũ angĩhutio handũ, nĩ ithuĩ tũrũgamaga tũkoiga aca, no mũhaka maũndũ make mathondekwo na mũndũ ũrĩa mũhĩtĩirie eke atĩa? Akorwo akĩhera. One. Ĩĩ, ũguo nĩguo twĩkaga. Tugacokia ngatho na nĩ worio kĩũria, mbocokerio tondũ nĩ njũĩ nĩ kĩramũgia. Kĩrĩkũ? Oiga mũgũnda atĩ Mũgũnda angorwo no ngwĩciria nĩ anjokeria, tondũ anjĩra atĩrĩrĩ, angorwo mwĩ nyũmba ĩmwe na mwahikania ithuĩ mũtagĩtuĩka kĩndũ kĩmwe, we ũkĩgũra mũgũnda na mbeca ici ũreta ciaku rĩ, nake hau ũndũ ũngĩ areka no korwo nake nĩ thukuru ararĩhĩra ciana. We ũrendaga kwandĩka ũ? Rĩu tondũ harĩa ndĩ nguona, harĩa ndĩ nguona ta ngwandĩka ndĩ ika harĩa, kana ngĩandĩke niĩ na baba witũ kana na mami witũ. Ĩni. No wakĩgĩa mũthuri nĩ mũkandĩka ithuĩ. Nĩ tũkandĩkanĩra. Ndona thĩna ũrĩa atumia makoretwo menaguo rĩ, nĩ tondũ mahikania rĩ, rĩmwe andũ mahikanagia matarĩ na indo, igakorwo mũtirĩ na indo nyingĩ, mũgagĩthũkũma hamwe, ũkagũra nyũmba, ũkagũra ngari, ũkagũra mũgũnda, no mũno cikoragwo cikĩandĩkwo mũthuri. Reke mũthuri ehere, hagakorwo na thĩna mũnene mũno. Kana mahĩngĩcana, hagakorwo na thĩna mũnene mũno, indo icio nĩ ciao. Na nĩ tũkoretwo na thĩna ũcio mũno magoti-inĩ maitũ, atĩ maũndũ maingĩ magakorwo atĩ indo icio ciothe nĩ cia mũthuri, tondũ mũtumia ndararutaga wĩra, ndararutaga wĩra, tondũ akoragwo mũciĩ akĩrora ciana, akĩmathambĩria, Acibũ ti wĩra. Akĩruga irio, agĩthondeka nguo cia mũthuri, maũndũ, akĩrĩma mũgũnda, agĩthiĩ Akĩmũrugĩra. Thũka akĩmũrugĩra. Ũcio ti wĩra, no ũcio nĩ wĩra. Nĩguo ũcio wĩra nĩguo wake wĩra mũnene. Akoragwo akĩruta. Koguo mũthuri aima nja gũthiĩ gwetha mbeca icio rĩ, no ũkoragwo akĩrora nyũmba nĩ mũtumia, na wĩra ũcio mũno kaingĩ ndũtaragwo. Na nĩkĩo ũkoragwo kwĩ very important andũ makamenya indo icio twathũkũma twĩ hamwe nĩ citũ ithuerĩ. Ĩĩ. Na ũhoro ũcio nĩ waria wega, tondũ nĩho ngũkaga, tondũ ũhoro kĩama gĩkĩ kĩa UN's International Labour Organization mũthenya wa ira nĩ kĩrarutire ndũmĩrĩri yakĩo, na marakiuga atĩ namba ya atumia ĩkĩringithanio na athuri arĩa marandĩkwo ĩ thĩ mũno, tondũ nĩ kuona atumia matirĩ marayũkio. Angĩkorwo nĩ UN ĩrauga ũguo, ta imagine Africa harĩa tũrĩ, atumia matirĩ marayũkio kwandĩkwo wĩra, tondũ monekagwo tarĩ marĩ weaker sex. Tũgakinya ha atumia metĩkĩrĩke? Ngwĩciria nĩ tũkinyũkĩtie ta bũrũri o ta thĩ, nĩ tũkinyũkĩtie, no tũtirĩ tũrakinyanĩria, na nĩho report ĩyo ĩ important kũmenya nĩ wega atĩ atumia no mũhaka makorwo makĩheo kĩhoto o kĩmwe ta athuri, tondũ gũtirĩ wĩra mũtumia atangĩruta. Okorwo nĩ gũtwarithia ndege, atumia meho. Okorwo nĩ gũtwarithia ngari kana kũmĩthondeka, atumia meho. Okorwo nĩ kũrũgama ta mũnene wa bũrũri, atumia meho. Gũtirĩ handũ atumia matakinyũkĩtie. Kĩndũ kĩrĩa kĩho, ona makinyũkia rĩ, nĩ koragwo nĩ gũkoragwo na mĩhĩnga mĩingĩ, tondũ nĩ ũkuona ũngĩthoma riboti ingĩ nĩ igũkwĩra wahota gũkorwo na we wĩ CEO na niĩ ndĩ CEO, no mũtumia ndaraheo mbeca iria ciigananĩirie. Ĩ kana CEO nĩ mwathiĩ mũcemanio, CEO nĩ 10, mũtumia CEO no ũmwe. Ĩ koguo nĩ ũkuona in terms of numbers, in terms of mĩcara, in terms of gĩtĩo kĩrĩa araheo, itiganaine. No ti kuga atĩ mũtumia ndangĩhota, aca. Ĩ hena thĩna ũcio. Hena thĩna ũcio. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, no tũrarũĩrĩra 23rd century, no tũrarũĩrĩra ũtongoria. Tũrarĩ na two third gender kũrĩa mwena bunge, na nĩ marakorirwo makĩgũithia mũtaratara ũcio wa gũkorwo makĩendekithia atumia makorwo magĩcagũrwo mũno. Tũrĩ ona mwĩhoko, tũrĩ ona mwĩhoko? Ĩni. Wĩha? Mwĩhoko no mũhaka, tondũ maũndũ marĩa makinya marĩa mothe atumia makinyũkĩtie, nĩ makinyũkĩtie tondũ mena mwĩhoko ũcio. No mũhaka ũkorwo na faith, no mũhaka ũkorwo na hope, tondũ ũngĩrora mbere wone nduma, ndũngĩkinyũkia. Wone nduma tu, ndũngĩkinyũkia. No ũngĩona ingĩkinyũkia ona nduma-inĩ ĩno, thiĩ na mbere, eh? That is very very important. Rĩu ũngĩrora kĩndũ ta bill ĩyo rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ andũ matarĩ na, twĩna guoya bũrũri ũyũ, na twĩna guoya wa atumia, na andũ makaga kũmenya atĩ two thirds gender bill ti ũhoro wa atumia, nĩ ũhoro wa athuri na atumia, atĩ rũciũ ndũĩ mbunge nĩ ĩgakorwo ĩihũirie atumia. Athuri mageka atĩa? Eh? Ũngĩrora ta Rwanda. Rwanda rĩrĩa haro yathirire, ciana ciana cia anake na athuri aingĩ nĩ moragirwo. Arĩa matigarire nĩ atumia akũrũ aingĩ na ciana. Mbunge yao rĩu ĩhana atĩa? Ũkona ĩna atumia aingĩ gũkĩra athuri tondũ wa maũndũ marĩa mekĩkire. Ndiroiga Kenya tũthiĩ ũguo na tũtigũthiĩ ũguo, no kũgĩkinyĩrĩra handũ ta hau rĩ, two-thirds gender bill nĩ ĩgũteithia mũndũ. Rĩu hau nĩho challenge ĩkoragwo, andũ matiramenya two-thirds gender bill hasa nĩ kuga atĩa. Ti ũhoro wa atumia. For now tũrona nĩ atumia tondũ atumia nĩo matigĩtwo thutha in terms of political office, in terms of senior positions, but kahinda gegũka. Rũciũ tũtiũĩ. Tũtiũĩ, ĩĩ, tũtiũĩ. Nginya atumia marerirwo no nginya macagũrwo. Mũtige kuga atĩ mũheo, atĩ mũtige gũtuĩka haha atĩ cirĩ queen, atĩ no nginya mũheo, okay, iturwa. Gũtũke na tũnengererio thani. Ũguo na thani. Ĩĩ, no nginya mũrũĩrĩre. Atumia tondũ nĩo aingĩ rĩ, na tũngiuga nĩ tũkũrũgamia president ũmũthĩ nĩ No mũtumia. Tũrũgamie. Nĩkĩ gĩtũmaga atumia nĩ thũ ya atumia? Ndĩmbona hau nĩho ngwendaga gũka. Atumia rĩ, kĩrĩa tũkoragwo twĩkĩte nĩ rĩrĩ, yes, tũrĩ aingĩ, nĩwona, no kũnyitanĩrĩra rĩ, tũtihotaga kũnyitanĩrĩra. Ũtara mũndũ mwerũ ugire atĩrĩrĩ, women, we are our worst enemies. Ta rĩu ũngĩrora rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũmbunge ũmwe wa mũndũrũme angĩnyitwo nĩ ga scandal rĩ, nĩwonaga ũrĩa arũme angĩ mumaga kũmũnyitĩrĩra. No hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ mũtumia anyitwo nĩ ga scandal, ĩ tondũ ithuothe no tũkĩhĩtagia, mũtumia anyitwo nĩ ga scandal rĩ, andũ a mbere kũmũtarũranga nĩ Nĩ atumia. Atumia. Handũ ha tũke tũmũhumbĩre nguo tuge ũyũ nĩ ũmwe witũ rĩ, andũ a mbere kũmũtarũranga nĩ atumia. Hihi nĩkĩ, na ihoto citũ nĩ irĩkũ? Nĩguo, no niĩ ndiĩtĩkanĩtie atĩ women are our worst enemies. I think ũndũ ũrĩa tũkwenda kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, he kĩndũ gĩtagwo patriarchy, atĩ maũndũ mothe maingĩ makoragwo ma structured in a way that nĩ ũhoro wa athuri. Okorwo nĩ ta itĩ ici tũikarĩire, they are very masculine. Ta rĩu Nĩũraturwo. Nĩ ndĩrenda kapilo njikare wega. Okorwo Benjo nĩekwenda arore ũhoro ũcio. Just nĩ mfano. Koguo patriarchy yugaga ĩhana atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri, maũndũ masculine nĩmo maũndũ mothe mathiaga kũringana na ũrĩa Mombirwo masculinity kũringana na ĩhana. mũthuri. Masculinity ĩhana. Rĩu atumia rĩ, maroka kũgeria kũ fit in that masculine. Na nĩ maraturwo nĩ mũgongo. No infrastructure ĩyo ĩho rĩ, it does not accommodate both. Rĩu tũrageria kũ fit in. Rĩu no mũhaka tũcenjie infrastructure ĩyo nĩgetha ĩhote kũ accommodate mũthuri na mũtumia hamwe. No ũguo ũhoro ũcio wa masculinity rĩ, mũtumia na gũcagũrwo hatakĩrĩ na nĩo macagũranaga, maregaga kuga atĩrĩrĩ, tũgũcagũra mũtumia nĩkĩ? Socialization itũ rĩ, ĩtwĩraga atĩa? Kuma rĩrĩa waciarirwo, mũtongoria nũ? Nĩ mũthuri. Nĩ mũthuri mũciĩ. Nĩ mũthuri, nĩ Kanitha, civũ, kũndũ guothe. Koguo ũkamenyaga hingo ciothe nĩkĩ nĩ mũthuri. Rĩu first of all, ona mũtumia gwĩtĩkĩra kũrũgama, ĩyo nĩ nditi nene mũno. Then wĩre atumia angĩ mathure, ĩyo nĩ nditi ĩngĩ. Rĩu Tondũ nĩ mũthuri. Koguo tũngĩgacenjia socialization ĩyo rĩ, nĩ ĩgũikaranga until you see an example, kona haiya, tuge nĩ ũrarũgamire kanjura. Haiya, kumbe twĩna MCA. governor. Tuge kwĩna, rĩu ũrona twĩna governor, no rĩu ũkahe andũ hope it is possible. No mangĩkwĩra nditi ĩrĩa, njĩra ĩrĩa magereire rĩ, ti nyamũ, it's not easy, ti hũthũ. Nĩ mahũrĩtwo. Ĩ mũno mũno irumi tondũ nĩ atumia. Ũkona rĩu ona nĩ ũkũhũrwo irumi cia maybe ndũrĩ mũhiku, anga ciana ciaku atĩa, anga mũthuri waku atĩa. Na nĩ wakĩmenya atumia ũrĩa tũmbĩtwo rĩ, he maũndũ ma personal na ma mũciĩ tũtendaga kũrĩa kũmanika kũrĩa nja. No mũthuri rĩ, nake ũrĩa ũmbĩtwo rĩ, nĩ slightly different, maybe nĩ ekũhota gũ-cope na maũndũ mau. Koguo those challenges nĩcio ci slowaga down atumia kuoya leadership, na also cikahĩngĩca atumia atĩ wakorwo na gathĩna tũkaremwo gũkũnyitĩrĩra wega tondũ tũtimenyerete ũguo. And then ũhoro wa ungumania ũguo woiga rĩ, atumia ũngĩkorwo na gathĩna ka ungumania, ti mũtu ndũkuona mũtumia akĩhanyũka kuga wĩ mũndũ mwega tondũ ndoĩ we kũrũgama ũguo, tondũ angĩingĩrĩra hau rĩ, onake ahota gwĩka atĩa? Onake nĩ ekũhukĩrwo. Onake nĩ ekũguthũrwo na kaũndũ kau. Koguo kwĩna maguoya maingĩ. Kwĩna maguoya maingĩ. Okay, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Jedida na ũmũthĩ twĩna tũraranĩria maũndũ megiĩ ũtongoria wa atumia, maũndũ ma atumia, mawatho ma megiĩ atumia, rights cia atumia. Na nĩ njũĩ wĩ ta mũtumia ũmũthĩ nĩ ũrona nginya Mbũrũ nĩ aikarire akae na Wini nyumbani na Wini aikeep Mbũrũ busy tafadhali. Na rĩu rĩ, ndĩrenda ta mũtumia, tafadhali atumia ũmũthĩ makorwo makĩhũra thimũ morie ciũria ciothe, tondũ ũyũ nĩ wa kuma kũrĩa gwa Kenya National Human Rights, nĩ oĩ maũndũ mothe megiĩ watho na nĩ oĩ maũndũ mothe megiĩ atumia. Nĩ njũĩ kũrĩ ũndũ mũtumia eyũragia, watho ugĩte atĩa kũringana na gĩkĩ na gĩkĩ ndĩragerera, watho ugĩte atĩa kũringana na gĩkĩ na gĩkĩ ndĩragerera, hihi nĩ njagĩrĩire gũkorwo ngĩkwo ũũ, hihi nĩ njagĩrĩire gũkorwo ngĩka ũũ, tondũ ona kũrĩ mawatho nawe ũkoragwo ũgĩkĩrũka ma megiĩ athuri. Nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩhũra thimũ, tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩyo thĩinĩ ya magũrũ ma TV yaku, ũrie kĩũria gĩothe ngũreheire watho haha nĩgetha mũkorwo mũkĩaranĩria na Jedida. Na Nĩ njũĩ ũngĩcoka wĩna ũhoro wa kĩũria. watho rĩ, ngwenda tũrũge mwena ũyũ ũngĩ. Nĩguo. Mũno thikũ ici nĩ ũraigua ũhoro wa makĩci matarakenia, mũtumia nĩ ahũrirwo, mũthuri nĩ moraganire. Nĩguo. Hihi rĩ, na kwĩ atumia mahũragwo makauga, ĩhĩ, niĩ ndingĩaria ĩ, ndiũĩ nĩkũ ingĩthiĩ, na ningĩ ingĩaria rĩ, ciana ciakwa cigũthiĩ kũ, ciana ciakwa nũ ũgũthomithĩria, ndirĩ wĩra. Hihi rĩ, right ya mũtumia handũ ta hau he kĩhiko kĩrĩa arahũrwo rĩ, nĩ ĩrĩkũ hihi? First of all, nĩ wega kũmenya atĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũhũra mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana wĩ mũndũrũme kana wĩ mũtumia, tondũ ĩyo nĩ violence kana nĩ assault kĩwatho, kana nĩ grievous harm kĩwatho. Koguo gũtirĩ mũndũ mũgima wagĩrĩirwo kũhũra ũrĩa ũngĩ. Ona watho ugĩte ona kũhũra mwana ona hau Ona hau no ona hau nĩ Nĩguo. horu. Koguo rĩ, gũtirĩ mũthuri wagĩrĩirwo kuoya guoko gwake kana kĩndũ akagũtha mũtumia. That is a criminal offense na gũtirĩ gĩtũmi under the sun. Ĩĩ, tamere harĩa Gũtirĩ Jedida, tamere gũtirĩ harĩa gĩtũmi kamera namba 3. Gũtirĩ gĩtũmi under the sun ya kũhutia mũtumia ona hanini, tondũ mũtumia nĩ mũndũ tawe, mũtumia na mũthuri nĩ sawa. Rĩu atumia arĩa marahũrwo rĩ nĩ athuri rĩ, mena kĩhoto gĩa gũthiĩ kũ report borithi. Na wĩ neighbor na nĩ ũĩ he kũndũ kũra kwĩna Marũaga. kwĩna thogothogo kana kwĩna haro rĩ, nĩ wega as a neighbor kuma kumĩra gũteithia mũtumia ũcio, tondũ kũndũ kũingĩ na tene nĩ mũkũririkana rĩrĩa mũtumia ahũragwo nĩ oigaga mbu, nĩ kwarĩ na gĩtũmi kĩa mbu ĩyo, nĩgetha andũ makamenya. Na rũcinĩ rĩ, nĩ ũkũrio nĩkĩ, ona mũthuri nĩ ekũrio nĩkĩ. No thikũ ici tũtianagĩrĩra mũno tondũ watho nĩcio, no rĩmwe nĩ tũiguaga kuru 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 kuru. So as a neighbor nĩ wega kũrũgama ũgathiĩ kwĩ neighbor waku ũkamwĩra aca, tondũ andũ nĩ mekũragana, tondũ kwĩna ma frustrations maingĩ ma mawĩra ma kĩ, no gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũhũra ũrĩa ũngĩ. Koguo wĩ mũtumia wĩna right ya gũthiĩ kwĩ borithi kuga nĩ wahũrwo, tondũ it's a criminal offense, nĩgetha mũthuri waku atuĩke accountable. Yes, he ũhoro wa ciana in terms of megũthiĩ atĩa, megwĩka atĩa, watho wĩho wa kũrũgamĩrĩra ciana in terms of maintenance yao na maũndũ ta mau. No tondũ wa ũrĩa maũndũ mathiaga kahora igoti-inĩ na rĩmwe frustrations ona iria ũkũmeet hau police station, wahota gũkora gũthiĩ police station wone mũndũ onake ndarona ũcio tarĩ ũndũ, tondũ domestic violence Na kwao kũgũthwo community yao no nĩ mũhaka. Mahũranaga na nĩ wega kũhũrwo, akona karigwo cira wĩha, koguo ona ndekũrecord kwa OB. Koguo tu frustrations tu nĩtwo tũhĩngĩcaga atumia. But nĩ very important kuga no to violence, gũthiĩ kũ report borithi, na ona kũ make sure cira ũcio nĩ wathiĩ igoti-inĩ, nĩgetha ũgitĩrwo nĩ bũrũri, ũgitĩrwo wĩ ta mũndũ mũ citizen wa Kenya ĩno. Ĩĩ. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Jedida kuma kũrĩa gwa Kenya National Human Rights, na ngakũririkania nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wĩgiĩ nĩ nyanagĩrĩra mũno mũno maũndũ megiĩ kũhũra mũtumia. Ona mũthuri ndagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo. Gũtirĩ mũndũ mũgima wagĩrĩire gũkorwo akĩhũrwo, ona mwana. Thikũ ici thirikari ndĩtĩkĩrĩtie akorwo akĩhũrwo. Na nĩkĩo tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Diana Kamande, na ũrĩa nĩ survivor wa haro icio cia kĩmũciĩ, na mũico mũico nĩ mũthuri wake wakuire thutha wake gũkorwo amũgerete ngero nene mũno. Na nĩ egũkorwo tũkĩnyitanĩra nake na nĩgetha tũkorwo agĩtwĩra atĩrĩ kĩũngano kĩrĩa menakĩo makinyĩtie ha thĩinĩ wa kũrũĩrĩra ihoto cia atumia. Thaa ici atumia mageragĩra maũndũ maingĩ maingĩ mũno. Ndaririe na mũtumia akĩnjĩra no ageragĩra nginya sodomy, ageragĩra maũndũ maingĩ. Atumia makoragwo makirĩtie maũndũ maihana ũũ mũciĩ. No ngwĩciria thirikari yagĩrĩire gwĩka atĩa? Nĩ structures citũ cia nĩkĩ gĩtũmĩte tũkorwo twĩhingĩrĩtie ũguo? Nĩ wega wa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ tũkinyũkĩtie kĩwatho. Ivo okorwo nĩ sheria rĩ, sheria twĩ nacio cia kũgitĩra atumia, sheria twĩ nacio na cia kũgitĩra athuri na cia kũgitĩra ciana. Challenge ĩrĩa twĩ nayo nĩ implementation na andũ kũmenya mawatho marĩa meho. Institutions nacio ciĩkuo. For example, nĩ tũkoragwo na National Gender na Equality Commission, na ĩyo nĩ ya constitutional body yabomirwo maũndũ ma gender, yani kana wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia, wagĩrĩirwo gũthiĩ kũu kamera kũhana kũhana na magagũteithia. Twĩna institutions ta ici citũ, Kenya National Commission on Human Rights. Ithuĩ tũtiroraga kana wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia, tũroraga maũndũ mothe ma andũ. Institutions ciĩkuo. Okorwo nĩ NGO, kwĩna institution o ĩrĩa ya tene ya FIDA, na ngoragwo ndĩ mũmemba wa FIDA. Ĩroraga maũndũ ma atumia na ciana. Nĩ kwabomirwo na nginya cia athuri ciĩtagwo mawe. Mawe, rusha mawe uone. Rĩu rĩ, njũĩ nginya ena kĩũria, reke nyambe ngũrie kĩũria gĩakwa kĩrĩa ndĩrenda gũkorwo ngĩkũria. Kwĩna FIDA, kwĩna ĩyo yanyu ya Kenya National Human Rights, Kenya National Commission on Human Rights. Kenya National Commission of Human Rights. No rĩrĩ, kũrĩ na andũ moĩ watho matiganire na athuri ao na atumia ao, na athuri acio nĩ athomu na matireraga ciana. Kwĩna watho, atumia marũmĩrĩire watho na matireragĩrwo nginya ciana. Kaĩ watho ũyũ ũgĩkinyagĩra? Nĩ hau nĩho ndĩrakwĩra challenge nĩ implementation, tondũ nĩ ũkũthiĩ borithi, nĩ wakĩmenya hena frustration hau, assuming nĩ wakinyũkia hau ha borithi, no cira waku nĩ wakinya igoti-inĩ, kwĩna backlog nene igoti-inĩ, koguo cira waku wahota gũ take such a long time. Na fortunately there is a, the kwĩ special courts ciĩtagwo the family division ya kũrora maũndũ ma family, na kwĩ children's court. Maũndũ mau nĩ infrastructure nĩ ĩteithĩtie kũharakisha maũndũ, but still there are delays. Then nĩ ũkũnyita order kuma igoti-inĩ, implementation ya order ĩyo nĩyo very very difficult. It's another process. You see, tondũ nĩ waheo order ya mũcara wa mũthuri, nĩ assuming e wabici, mũcara ũcio ũgagĩũka kĩ ũgagĩtinio handũ, ũgagoka mũcara ũcio, in many cases ũdepositagwo igoti-inĩ, ũgagĩthiĩ kũgĩra. Nĩ tũ process tu, infrastructure itũ is still very very frustrating. Oh God. And then embarrassment. Wamenya we watigana na mũthuri, kĩhoto kĩ mwena wa mũthuri, socially we nĩwe wĩna mahĩtia. Mũtumia nĩwe ũkoragwo na mahĩtia nĩ gũtigana nĩ mũciĩ. Kũringana na Rĩu Africans. Rĩu ona generally ona nĩ ũkuona atumia arata aku nĩ makweherera nĩgetha onao matigathũke tawe. Koguo ũkona socially you're intimidated, the infrastructure nĩ very difficult, koguo it is not enabling. Koguo no ũkorwo wĩ mũthomu, no ũkorwo ũhũthĩrĩte watho, but the frustrations, ũkarigwo rĩu nĩ ũhoro wa magoti ngũrora Kana nĩ gwethera ciana kana ũhoro nĩ ciana gwethera gĩa kũrĩa, Na hangĩ kana ona nĩ niĩ ngwĩrora. Yeah, it's just the infrastructure. Nĩkĩ kĩagire gwĩkwo? I think ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka, we just need to work together, eh? Na andũ, institutions rĩu ta FIDA, institutions ta National Gender Inequality Commission, cikaruta wĩra hamwe na gũ confront the real situations. Thĩna wĩra twĩ nacio nĩ ũrĩa twĩtaga it's a systemic problem, koguo ti atĩ nĩ a few institutions cikũruta cingĩhota kũruta wĩra ũcio, but there must be a political will, a government commitment. For example, ũngĩrora maũndũ ma rape, defilement, violence, nĩ ũndũ mũnene mũno as a country. Ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo gwĩka ta thirikari is just declare it a national disaster. It's very serious. Yes, it is very serious, very very serious, tondũ in every 10 women, most likely seven of them will say they have faced one form of violence or the other. What does that mean? What does that mean? Nĩ We too have a much. problem. O tũrĩa twekire HIV and AIDS, we declared it a national disaster and we confronted it as a nation, tũgĩkĩra all our money into it and started sorting it out, na nĩũrona HIV levels have come down. Nĩyacokire thĩ. Rĩu it's the same thing with maũndũ ma violence na maũndũ ma atumia. We must focus and be serious. We need the political will. We need the political will. Na hihi ngĩaria maybe nĩ ũndũ wa atumia ta arĩa ũkoraga maybe me gũkũ macinani, matoĩ what their rights are, angĩ ona nĩ ũkũigua makiuga hihi rĩ nĩ gwĩtagio mbeca. Angĩ ũkaigua hihi no ũthiĩ gũthitanga mũndũrũme no akorwo wĩna mbeca makĩria. One. Koguo rĩ, we hatirĩ ũndũ hatirĩ hĩndĩ cira waku ũgakinyanĩrĩra handũ. Angĩ ona nĩ ũkũigua, ta rĩu he mũndũ ndĩraiguire, ũkaigua nĩ wathiĩ gũthitanga mũndũrũme, mũndũrũme ũyũ nĩ gĩtonga, mũikara nake nĩ gĩtonga, nĩ ũramenya ena kambuni, ena makari, ena kĩ, ena kĩ, ena kĩ, no hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũmũthitanga rĩ, hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩake kĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩake, ciandĩkĩtwo maybe na marĩtwa ma makambuni. Koguo mũndũrũme ũyũ, ona hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩrathiĩ kũmũ track down mũndũrũme ũyũ, ona no igue atĩ akiuga akoragwo na mũcara wa 5,000. Rĩu rĩ, hau naho atumia megũteithĩka atĩa? He maũndũ merĩ maratũthumbũra bũrũri-inĩ generally, ona tũkĩarĩria andũ a ũhoro wa atumia, maũndũ ma corruption na ũrĩa twĩtaga impunity. Ndiũĩ impunity na Gĩkũyũ ĩtagwo atĩa. Impunity, atĩ gũtirĩ handũ ũngĩndwara, gũtirĩ ndũrĩ ũndũ ũndũ ũngĩka. Ũngĩnjĩka, impunity. Na maũndũ mau merĩ nĩ very very central gũteithia anybody. And then mũtumia akoragwo e very vulnerable naturally. Koguo rĩu situation ta ĩyo rĩ, ũcio nĩ mũthuri na mũtumia mena indo ciothe, mena maũndũ maingĩ, but matirĩ gũtirĩ na maũndũ, gũtirĩ ũndũ angĩteithĩka tondũ wa corruption ĩyo, na gũtirĩ ũndũ angĩteithĩka tondũ wa impunity ĩyo. But we need to deal with maũndũ ma corruption na impunity, tondũ mũthuri ta ũcio rĩ, onokorwo gũtirĩ kĩndũ kĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩake atĩ ũkoiga nĩ Kamau wa Njoroge, there is still a way you can trace, there is still a way you can trace Kamau ũcio and hold him to account. There's still a way ũngĩonania atĩ indo, the life ĩrĩa ara live na mbeca iria ciandĩkĩtwo payslip ĩno yake, there is a discrepancy. It is possible, but no mũhaka to deal na ungumania ũcio, na no mũhaka to make sure atĩ o mũndũ, whether you are the biggest man in this country, gũtirĩ handũ ũtangĩtwarwo. You must be accountable. Nĩ very very important. Koguo ũhoro ũcio wa kwĩhũra gĩthũri arũme matige. Nĩ no nĩ very very important. Reke ndĩmũhe example ya National Commission. Hĩndĩ ya elections 2007 rĩ, nĩ tũrarĩ nĩ twamonitaga election, and one of the things that happened kũrĩ atumia rĩ, nĩ mahũrirwo mũno. Ũhoro wa sexual violence was very very high. Na woria how it happened, ũkona nĩ athuri, either through the police kana gangsters acio. Wamoria, nĩ waripotire borithi? Aca. Nĩ wathire thibitarĩ? Aca. Nĩkĩ? Either nĩ gwĩtigĩra borithi kana nĩ kwaga uwezo wa gũthiĩ thibitarĩ. Ũkona how frustrating it is for that woman, and yet nĩ avioletirwo. Egwĩka atĩa? Ũkona rĩu egũikara na violation ĩyo ya sexual violence na ndarĩ na a way out. Ndarĩ na ũhoti na na ndarĩ na ndarĩ na ũhoti. nginya na ũteithio. Ndarĩ na ũhoti. Haya. Nĩ ndeto nditũ. Ĩni. Na mwĩroreri wa Kameme TV, reke tũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩtũtũmĩra, ndũmĩrĩri ũkoretwo ũgĩtũtũmĩra, na nĩ tũrona Mbũrũ Matigari, nyendithĩirie atumia othe Happy Women's Day. Daniel Jamuhuri, Happy Women's Day 2019 kũrĩ my sweetie Shiro Kahaf na my mom Rosemary Nyambura me Uthaya. Kuma Facebook tukona he Hakimu mwarĩ wa Gathwira, Happy International Women's Day. Stand up for yourself. Don't let anyone tell you you're weak because you're a woman. A day to salute the women in your lives and celebrate her achievements. I celebrate myself and my mama of substance. Ndũmĩrĩri njega mũno. Bianca Karaja, Happy Mother's Day to you and my mother Jacqueline Muthoni Karanja. Ngwĩciria andũ ntona nĩ marakũngũĩra aciari ao mũno. Penina Muthoni wa Ndũgamano, Happy Women's Day Tũbura, my lovely mom Margaret Nyambura arĩ Ndũgamano Kĩrĩrwa. Dennis Murigi kuma Facebook, Happy International Women's Day. I salute all women, starting with my mom and my sister. Na harĩ ndũmĩrĩri nguhĩ, Gaitho wa Nanasi, Happy International Women's Day kũrĩ wakwa wa ngoro we Jacinta wa Ngũi Gaitho, maitũ Elias e Kandara na rũ na maitũ Ngoiri wa Njenga e Gathĩka Gatũndũ South, mũrĩ a bata mũno. Ũyũ ũngĩ nake areita Mark Japez Sounds, Happy Women's Day to you o hamwe na mam na mũtumia wakwa Magi Jabez, na gũkũ na nyuki tũrĩ na thayũ wa Ngai. Ona ithuĩ gũkũ twĩ na thayũ mũingĩ mũno. Mark Jabez. Martin kũrũga wa Kangwathi. Mũtumia wakwa Sofia Mwambui ega Kagwathi nĩwe ngũkũngũĩra nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũhikĩra na kũnjiarĩra ciana. Na mother in law nyina wa Jane e Munju, e Manju, nĩ e Maju, oh nĩ Maju, nĩ kũnjiarĩra mũtumia. Nĩ thengiũ mũno. Ĩni. Wow, wow, wow. Yani athuri ega no matũraga ma. Oi. Atĩ nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũhikĩra na kũnjiarĩra twana. Oi. Nĩ ujumbe mzuri sana. Tũrathiĩ na ngina nĩ aratũma njigue ta ndĩ mũhonoku. Nĩkĩ ngina ũrakĩaria kapole pole ũguo na niĩ ngoragwo ndĩ na bangia 50. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ waku gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ Kameme TV. It's a Friday, we for it a Friday, twĩna the DJ on the decks. Etagwo DJ Sony. Eh, eh, DJ Sony. Eh, twĩna DJ Sony na twĩ haha nĩgetha gũkorwo tũgĩbarita. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gĩkeno, mũthenya wa atumia gũkorwo magĩkũngũĩra gũkorwo magĩthiĩ na mbere na ũhotani wao kuma rĩrĩa twaregete gũkorwo tũgĩtĩkĩrio gũthurana nginyagia rĩu gender nĩ ĩragũithirio nginyagia gwĩka atĩa, no tũtikũgũagũa. Nĩkĩo twĩ haha na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya mabata ma atumia, tũgagĩkũrehera mũndũ wĩgiĩ watho, mũndũ wĩgiĩ ũgereire maũndũ maingĩ akamenya ihoto, tondũ nĩ athiĩte na akahungura wabici nyingĩ mũno na nĩ arateithĩrĩria atumia. Na nĩkĩo ũmũthĩ twagĩkorwo tũgĩtigwo na Madam Jedaida, na nĩ twagĩkorwo tũkĩnyitanĩra na we. Nĩkĩ ũcereirwo mũndũ wakwa? Ngoranire na traffic, nĩ ndaconga Thika mũhera. Road? Eh, kwĩna traffic Thika Road. Gũkoragwo kũhana ũguo. Twĩrĩgaine tene. Tene. Happy New Year. Imagine, Happy New Year. Na nĩ ũkũrire. Imagine, mwaka nĩ ũkũrire. Otherwise kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Ngakwendera Happy International Women's Day. We wa bata. Mũno mũno. Nĩ ũtũririkanagia no tũrĩtonga. In Jesus name. Nĩ thengiũ mũno Gladys. Ndĩrenda ũgeithanie haha kamera namba 1 na nĩgetha twambĩrĩrie tũthiĩ na mbere na mĩario ya ũmũthĩ. Nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Kameme TV na ndamwendera inyuothe Happy International Women's Day, ĩrĩa theme yayo ũmũthĩ nĩ balance for better. Yeah. Maiganania nĩ ũndũ wa maũndũ me maumĩrĩra mega. Maumĩrĩra mega. Atumia mangĩigananio na nginya athuri metĩkĩre tũigananio, ti atĩ tũmaikarĩre mĩciĩ, maũndũ nĩ magĩraga. Nĩguo. Karibu sana. Asante. Tukĩrĩ na Jedaida, nake e haha nĩgetha gũkorwo nake agĩtwĩra maũndũ megiĩ watho kuma kũrĩa kwa watho. E haha nĩgetha atũhĩgĩrĩrie maũndũ maingĩ, koguo nĩtũgũthiĩte na mbere na gũkorwo tũkĩmenya maũndũ maingĩ na ũgĩ mũingĩ wĩgiĩ atumia, o tũkĩmenyaga tũkinyĩte ha kĩgiĩ watho, tondũ atumia aingĩ matiũĩ mũno maũndũ megiĩ watho. No hihi no ũkĩmaririkanie karũgano gaku hani nĩgetha twambĩrĩrie, no twĩre ũkinyĩte ha mbara ya gũkorwo ũkĩhonokia atumia. Yeah. Nĩ ndakũgeithia rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV, na nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo gũkũ gwa Kameme mũthenya ũyũ wa gũkũngũĩra atumia. Niĩ nĩ niĩ ũrĩa wahũrĩtwo mũno mũno, na thutha wa kũhũrwo andũ aingĩ mũno nĩ moĩ rũgano rwakwa. Nĩ ndatemangirwo nĩ mũthuri ũrĩa wokĩte abangĩte kũnina bamĩrĩ ng'ima. Na ũhoro ũcio nĩ wathire nyũmba-inĩ ciothe cia mohoro, tondũ nĩ abangĩte kũnina na kũnina ciana, no rĩrĩa akĩremirwo nĩ akĩyũragire. Nona irema nĩ irathira, tondũ nĩ kũrĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, irema nĩ ithirĩte. Na nĩ njĩraga atumia thĩna mũnene mũno nĩ gũkira na ũndũ. To okorwo nĩ ndakirire harĩa nginyĩte mũtũrĩre-inĩ ũmũthĩ ndingĩkinyĩte. No tondũ nĩ ndeĩtĩkĩrire, ngĩtĩkĩra nĩ ndahũrirwo, nĩ ndagerirwo ngero. No rĩu ĩ, nĩ ngũtũra harĩa hema ĩyo niĩ rĩrĩa ndamĩmomorire, harĩa ndamĩcinĩire ona ndiacokire kũrora mũhu. Ngĩumĩra ngiuga tũkũnyitana na atumia. Twarie kĩmwe. Na rĩrĩa twacirire kĩmwe, atumia arĩa othe mageragĩra haro cia kĩmũciĩ, nginya hamwe na ciana cia tũirĩtu, atumia a ndigwa, tũkĩyumĩria tũkĩra thirikari twĩkuo, nĩ tũra exist na nĩ twĩĩtĩkĩrĩte. Na hau nĩho nginya thirikari yaumĩrire na gũtũnyita moko. Na nĩ tũthiĩte karũgendo we, nĩ tũthiĩte karũgendo na thirikari, to twambire gwĩka partnership na Ministry ya Gender. Mwaka ũyũ ũrathirire nĩ tũrekire partnership na Ministry ya Education. Na no tũrorete, thaa ici tũrorete kũnyitanĩra na Honorable Fred Matiang'i. Tondũ nĩ tũrorete tũkona Interior and of National Coordination Ministry ĩyo gwake, ena maũndũ maingĩ mũno angĩruta na atumia. No nĩ wamenya atumia tũtimenyaga opportunity iria ciĩkuo. To mũtumia wa ndigwa ndagĩrĩirwo gũthiĩ gwĩ cibũ, cibũ akamwĩtia ihaki, kana akamwĩra niĩ no ngomire nawe nĩguo ngũhe marũa ma succession. Tukera atumia meyumĩrie, mamenye ihoto ciao, na rĩrĩa tũramwandĩkĩire marũa nĩ arakenire mũno na aracokia. Hena mũcemanio twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ nja ya bũrũri, no twacoka nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩikara thĩ nake. Nĩgetha tũkorwo tũkĩrwo nĩ Jendeida nĩ maũndũ ma bata mũno ararĩrĩria Diana. Na Diana, nĩ ngwenda ũkorwo ũgĩcokia kĩũria kamũira twauma haha. Kĩũria kĩa rĩrĩ, tũngĩhota atĩa kũrũgamia mĩciĩ atumia matekũra? No mũhote kwarĩria athuri acio marũaga tũtire mũciĩ, kana no nginya mũndũ matigane no nginya andũ matigane nĩgetha macire? No mbere ũtanamba gũcokia rĩ, Jendeida, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, no tũrarũĩrĩra ihoto cia atumia na ũkoraga mũtumia nĩ ahũrwo, mũtumia akiuga nĩ auma gwake. Gũtirĩ mũtumia ũhikaga akahikũka. Mũtumia angĩkauga nĩ auma gwake, acokete maita 50, rĩu rĩa mũico nĩrĩo akoragwo atigĩtie haigana ũũ gũkorwo akiũragwo, na aingĩ nĩ gũkua magĩkuaga. Nĩ mũkoragwo na watho wa kũgitĩra mũtumia e mũciĩ, no oke mategũtigithũkanio? He watho wĩtagwo Women's Protection, Family Protection Act. Ũrĩa watho ũcio ũhana nĩ atĩ no mũhaka nĩ hinya mũno okorwo mũthuri waku nĩ violent gũkorwo atĩ nĩ ũkũhota gũikara nyũmba-inĩ ĩyo na arĩ o hau. Na arĩ o hau. Nĩ very very difficult. So one of the opportunities ĩkoragwo nĩ mũthuri ehere, ũtigwo nyũmba ĩyo nĩgetha haro yambe ĩ subside, but also gũkorwo na mechanism cia gũkwarĩria, tondũ you also traumatized tondũ wa violence ĩyo, na Diana no ahote kwaria ũhoro wa trauma ĩyo. And then mũthuri ekwe counseling, tondũ mũndũ violent ũguo, there must be a reason. No mũtingĩikarania nyũmba ĩmwe for that time. No ti kuga no mũhaka mũtithũkanio, aca. There is a way you can be protected. Mũthuri atakĩeheraga nyũmba na mũtumia nĩwe weheraga? Rĩu ũrĩa watho wagĩrĩire kũbuatĩrĩrwo rĩ, the easier one should leave, na no mũhũthũ. Nĩ mũthuri. Nĩ mũthuri, tondũ oh, especially okorwo hena ciana, nĩgetha maũndũ maingĩ matikaharagane tondũ wa instability ĩyo ĩ mũciĩ. Koguo watho wĩho. Challenge ĩrĩa ĩho rĩu nĩ gũkinyũkia ikinya rĩu na thirikari kũhota kũgũgitĩra, nĩgetha woiga atĩ mũtumia nĩwe ũgũikara kũu, ndũgũikio nja. Na nĩ wonete even a very prominent there Andũ was a- was imagine it, moĩ watho. Was it a senator, ũgaikia mũtumia nja literally, kana tondũ nĩ aregera nyũmba, ũkabunja ndirisha, mĩrango, kĩ. Na akauga ndarĩ amũhikia ona ndoĩ mũtumia maũndũ ta ũcio. Mau. Koguo watho wĩho, it is just implementation ya watho. Na nĩ ndakena mũno ndaigua Diana oiga atĩ nĩ mekũnyitanĩra na Ministry of Interior, tondũ Ministry of Interior nĩwe Nĩ watho-inĩ. Yoete thirikari in terms of the security, tondũ you need security at those times. Okorwo borithi nĩ compromise, nona matigũkũgitĩra. Matingĩkũgitĩra. Ira megũthiĩ na mũndũ ũrĩa wĩna mbeca nyingĩ. Koguo that initiative nĩ very very important. Thĩna witũ ti watho. Actually, we have a lot of law. Implementation, kũrũgama na watho ũcio na kũrũgamĩra kĩhoto, hau nĩho thĩna ũrĩ. Nĩ hau nĩ ndanyita guoko ũhoro ũcio wa watho, tondũ ũthiaga kũriboti kwĩ borithi ũhũraga mũka, agakũria, "Nyinyi wanawake ni vichwa ngumu sana, mnafaa kuchapwa." Diana, kũrĩ kĩũria ngũkũrĩtie. Nĩ kũrĩ ũndũ mwĩkaga hatarĩ gũtigithũkania? No ndaigua part nĩ agĩkorwo yacokia. Yeah, nĩ acokia, na nĩguo gũthiaga na mbere. Andũ erĩ me kĩhiko-inĩ, rĩrĩa mena thĩna, makoragwo ta agũrũki. Inyuerĩ gũtirĩ mũndũ ũranyitĩra kũu nyũmba ĩyo. Network Network cikũraihu, koguo rĩrĩa wera andũ aya mathiĩ na mbere na gũikarania, hau nĩho njũragano ici tũrona ciumaga. Nĩ ngeretie kũrũmĩrĩra cases ici tũkoretwo nacio, na ta mũtumia ũroragirwo Mathare, ũyũ ũrarĩ pregnant, mũtumia ũcio nĩonete kwarĩ na red flag ciothe, no rĩu ndĩ mũritũ, ndĩrauma thiĩ kũ? Koguo rĩrĩa hĩndĩ ciothe andũ makoragwo me kĩhiko-inĩ na nĩ manjia gũkorwo mena issues, gũtirĩ solution ĩngĩ. Nona hĩndĩ ĩrĩa mwehanĩrĩra, mũgĩaga na kahinda kega, mũthuri agatigwo okorwo nĩwe ũgũtigwo, agecokera, wonaga anjia gũgwetha na tũthimũ, akoria ka tũtangĩarĩrĩria ndeto ici. No nani nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wehera, Reke mũndũ ũyũ amenye nĩ ũrĩ aciari, reke amenye nĩ ũthiaga kanitha rĩngĩ wĩna spiritual authority, reke mũndũ ũyũ amenye nginya kwanyu gĩcagi nĩ kũrĩ athuri mangĩũka maikarĩre ithenya rĩa baba wanyu na mamwarĩrie. No hĩndĩ ĩrĩa we wĩ ta mũtumia nĩ woha mĩrigo wathiĩ, agakwĩra nĩ tũcemanie na harĩa tea room. Jivanji. Jivaji. Mũgacirĩra Jivaji. Nyonete he kesi tũraragĩrĩria ira, mũtumia wacokire thutha wa thikũ 3 arĩ mũrage. Oh my God. Ndũngĩmenya kĩrĩa mũndũ ũyũ akumbĩkĩire. Na hĩndĩ ĩrĩa waikarania na andũ arĩa magũkĩrĩte, andũ arĩa rĩngĩ ta aciari, ahunjia na counselor, nĩ megũgũteithia kuona kabere. Magakwĩra nĩ twarĩria mũndũ ũcio, no ũrĩa tũcokeria ciugo, ciũria citũ. True. Haha wacoka nĩ at your own risk. Koguo na nĩ wega nĩ njĩraga atumia, hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩrio ũmenye ti gũteo ũrateo. Mamu wanyu atarakĩenda mũthuri waku. True. Baba wanyu atarakĩenda mũthuri waku. Hĩndĩ ĩrĩa akũon mathikĩrĩrie. Reke mũndũ ũyũ agĩe na ihinda rĩiganu. Ũramenya time nĩ kĩndũ kĩa bata mũno mũtũrĩre-inĩ. Reke aheo time njiganu ya gwĩcokera. And then hĩndĩ ĩrĩa ecokera rĩu tũkona kĩhonia kĩa maũndũ maya mothe. Jedida, violence nĩ kĩ? No kũhũrwo physically? Aca. Ona ndakorwo ndeciria ũguo Diana akĩaria. He ũngĩgakinya kũhũrwo nĩ wanjirie violence ya verbal. Gũkũruma na ciugo njũru, Kũnyũrũria. One nĩgetha ũkaigua dignity yaku ũkaigua ĩ thĩ, rĩu wĩhumbĩte atĩa, irio icio ihana atĩa, ciana ici ndũngĩhota kũrera, you know, nginya ũkarumanio na kĩ, ũguo dignity yaku ĩgathiĩ ĩikũrũkĩte, ũkaigua ũkĩyagĩra kĩene. Rĩu rĩrĩa agakũringa ona ndũkona tarĩ ũndũ mũnene, is now a continuation. Rĩu manifestation ya physical violence it was is what has happened verbally. Na mũno mũno ũrĩa tũtamenyaga, verbal violence nĩ nditũ makĩria gũkĩra nginya physical. physical, tondũ verbal violence ĩingĩraga ũndũ-inĩ waku, utu ĩrĩa ĩtaga utu, ũkaigua ndũrĩ mũndũ na ndũre ona kwĩita nĩ ũkwĩita, kwĩyeheria nĩ ũkwĩyeheria, gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Na nĩ wega tũmenye atĩ verbal violence will finally lead to physical violence. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Diana Kamande na Jedida kuma kũrĩa Kenya National Commission of Human Rights. Nĩ haha nĩgetha gũkorwo magĩtwĩra maũndũ megiĩ atumia. Tũtirathũkia mĩciĩ, tũrera andũ mĩtaratara, tondũ gũtirĩ kĩũndũ kĩũru ta mũndũ kũragwo na nĩ erĩtwo. Ona kaba mũtigane nĩ mũgacokana, gũtirĩ mũndũ ũramena, ũrarega mwendane, ona mũthiĩ na mbere na kũhikania. No rĩrĩa mwana wene we wakua rĩ, nũ wagunĩka? Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũhũre thimũ, atumia mahũre thimũ thaa ici, morie ciũria ciĩgĩmainie na watho, maũndũ marĩa mothe ũragerera, maũndũ marĩa mothe ũragerera, ũngĩenda kũmenya watho ugĩte atĩa, tondũ twĩna Diana na twĩna Jedida na nĩ magereire maũndũ macio mothe megiĩ watho na magacemania na kesi nyingĩ mũno ciĩgiĩ watho na maũndũ megiĩ atumia. Nĩ mũthenya wa International Women's Day, tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩcerehekea maũndũ megiĩ ũtongoria wa atumia, na ithuĩ ta Kameme TV tũgetĩa na tũgacokeria anene aitũ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũtũhe kanya ka ta niĩ gũkorwo haha ndĩ breakfast show. Andũ makoragwo makĩona breakfast nĩ nene mũno, nĩ ya athuri, na nĩ mahete kanya magakĩhe nginya mũnene witũ etagwo Bobo, niwe munene witũ kanya ga gutongoria Kameme TV ta mutumia, na nĩ atongoragia na njĩra njega mũno. Tugacokia ngatho kũrĩ anene aitũ nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya ta atumia. Na nĩ wakĩona nĩ ngũgereirie gallery, ndakuonia kwĩna Rose, kwĩna airĩtu aingĩ mũno mũno marathiĩ na mbere na gwĩkorwo makĩnyitĩrĩra nginya kũu mĩena ya macini na maũndũ ma engineer, nĩgetha tũkorwo tũgĩaka bũrũri wothe. Hũra thimũ na nĩgetha ũcokerio kĩũria gĩaku. Reke nĩgetha atwĩre Jedida. Violence, mũthuri gũthiaga agathiĩ agacoka na kũrio kĩũria, ĩyo no violence. Agathiĩ akahoria thimũ, ndekũhe family irio, ũguo no ũru. No ũru. Diana kana atĩa? Icio kwanza nĩ violence igĩrĩ wagweta hamwe. Ũcikũrana, ũcikũrana. Gũthiĩ, hĩndĩ ĩyo athiĩ ũguo na arenda acoka ndakarĩrio kĩũria, mũndũ ũcio nĩ aragũtocha mentally. Ĩyo tũmĩtaga mental violence. Hĩndĩ ĩyo athiĩ ũguo na nginya ndara support family ũhoro wa irio, ĩtagwo financial violence. Na nĩkĩo twĩraga atumia nĩ wega gũtuĩka financially empowered. Atĩ hĩndĩ ĩyo mũthuri athiĩ na ndanagũtigĩra irio ĩ, ciana itikũrarĩra. Tondũ acoka ĩ, no menya violence ya verbal ĩkoragwo two way. Acoka ĩ, nĩ aranitrigire Na kũnyima mbeca cia irio. Nĩguo. No menya ũrĩa atumia moragia, wĩ mũthuri namba cigana? Nona nĩ rĩu niĩ nĩ ndamũria kĩũria gĩa tiringa no angũthe physically. Ego yake ya Ego yake yeka atĩa? Yathiĩ igũrũ. No menya arũme ego yao he hĩrĩa Nĩguo. Yambatagĩra. Nyitĩrĩra nĩgetha tuoe ciũria, tondũ thimũ nĩ ciambirie gũka, na nĩgetha tũcokie ciũria. Catherine, hello. Hello. Catherine, kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Sabasaba, muokĩra ona thayũ? Ĩĩ, twĩna thayũ. Ĩ aya atumia ũrenda kũmoria atĩa? Niĩ ngwendaga kũmendithĩria mũthenya mwega. O hamwe na kwendithĩria my mum in law gũkũ Sabasaba Kahu, hetagwo Ruco wa Njikũ, na mamu mũnjiari ekũrĩa Kamũrũgũ, etagwo Margaret Waithĩra kana wa Karo. Ndĩmere magĩe na mũthenya mwega. Thank you. Thank you. Thank you mũno. Ũcio nĩ ndarĩ ndakĩrĩ na kĩũria na kwendithĩria atumia othe. Hello. Hello. Tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? Nĩ kuma Nyĩrĩ. Nĩ kwega Nyĩrĩ? Ĩĩ, nĩ kwega ĩ. Ĩĩ. Ndenda kũũria atĩrĩrĩ. Ũria. Njĩtagwo Ann kuma Nyĩrĩ. Nĩ ndakũigua. Ndenda kũũria atĩrĩrĩ. Ndahũrĩkĩte ũhiki na mũthuri wakwa. Wĩkĩte atĩa? Njĩkĩte ũhiki na mũthuri wakwa. Na nĩ ahũrire. Akĩhũra, okay. Ahũrire nĩ ũndũ wa twakiranĩire for 2 months. Gwĩka atĩa? Twakiranĩire mĩeri 2. No harĩa akinyĩire ndainũkire itakũmwĩra. No ndakinya mũciĩ rĩ, mwaka ũrĩa ndaikaraga rĩ, akĩhũra atarĩ atanjĩrĩte atĩa kana atĩa. Niĩ kuma 2015 rĩ, ahũri na ndia ndacoka kuma kũu nginya hĩndĩ ĩyo. No mũthĩ ũyũ nĩatindaga akĩhũra thimũ, twaragia nake no anjĩraga njoke. No tondũ nĩ ahũrĩte mũno, ũndũ ndatwarire borithi, ngĩandĩkithia, na ngĩtwarwo thibitarĩ nĩ ũndũ ahũrĩte anyitĩte mbaru. Akĩnjĩ tũgĩthiĩ borithi tũkĩandĩkithia, no borithi nĩ gwĩ kĩndũ mendaga. Na ndiarĩ na hinya ũcio. Oh God. Rĩu nĩrĩo ma tondũ ndiarĩ na hinya ũcio rĩ, rĩu ndiahotire, matiahotire gũtwarithia ũhoro ũcio. Ngũkwendaga kũmenya atĩa? Rĩu ũndũ ũcio. Kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio rĩ, angĩkwo atĩa? Tondũ niĩ ndathire borithi na makĩaga gwĩka ũndũ. Ndwateithĩkire. Ndiateithĩkire. Thank Mũndũ you. ũcio rĩ, angĩkwo atĩa? Na nĩ ndĩ mwana, ndateithagia atĩ kana atĩa, no augire angĩteithia mwana ndathiĩ, na mwana wakwa na mĩaka 5 thaa ici. Sawa, nĩ ũgũcokerio kĩũria kĩu. Sawa, thank you. Thank you. Monica. Hello. Kũhana atĩa, mwana witũ? Nĩ kwega biũ. Nĩ wokĩra na thayũ? Njũkĩrire na thayũ. Tũgacokeria Ngai ngatho. Ndũkĩũria atumia aya, tondũ mena ũgĩ mũingĩ, kĩũria. Nĩ ndakena tondũ ũrahũra. Ingĩenda rĩrĩ, tondũ na story nene, ingĩenda namba ya mũtumia ũyũ wahũrirwo. Nĩ ingĩenda namba yake mũno mũno. Nĩ egũkwĩra. Ĩĩ, so ndĩna a very long story. Thank you. Okay, thank you. Ndikĩka hena thimũ ĩngĩ nĩgetha tuoe ya mũico, tũcokie ciũria na igĩrĩ. Hello. Hello. Tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? Hello. Haya. Haya. Tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩaranĩria na eroreri a Kameme TV, tũgacokia ngatho, ngakũririkania thĩinĩ wa studio twĩna Diana Kamande na twĩna Jedida kuma Kenya National Commission of Human Rights, tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ megiĩ atumia. Ũmũthĩ nĩ Kenya National International Women's Day, na thimu nĩ gũkorwo gũkĩigananio na nĩgetha tũkorwo na ũthii wa na mbere wĩ mũigananu. Kana nĩ ndaria gĩthũngũ kiugaga atĩa? Balance for better. Balance for better. Haya, nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ndereti. Nĩ tũkũrĩkĩrĩria na watho. Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda atumia mamenye? No nyende kũmenya atĩ atumia nĩ watho wa Kenya nĩ ũmarũmbũyĩtie, na nĩ kũrĩa ona niĩ thutha wa kũhũrwo na kũgera maũndũ maritũ nĩguo ndacokire cukuru. Na nĩ ndendire gũthoma watho mũno mũno, na ndingĩahotire gũgĩthoma law, nĩ ndathire ngĩka kĩndũ gĩtagwo governance and women in leadership, na thĩinĩ hau nĩ ndathomire watho mũnini. Koguo no nyende kuga atĩrĩrĩ, mũtumia nĩ agĩrĩirwo kũmenya atĩ we eta mũtumia kwĩna Especially chapter 4 ya Constitution, Bill of Rights, ĩrũgamĩrĩire rights cia mũndũ wothe, na mũtumia ti mũtige nja. Ona angĩkorwo no wage kũmenya ũndũ ũngĩ katiba-inĩ, menya chapter 4 of the Constitution, ũcoke ũmenye marriage and matrimonial. Ĩrauga andũ. Chapter 4 yarĩrĩirie ũhoro wa bill, nĩ Bill of Rights, nĩ ihoto. Mathiĩ mathome. Mathome, mũndũ Chapter amenye 4. Ihoto ciake. Kwĩna marriage and ũcoke matrimonial. Ũtware kũ ihoto icio nĩ ũraigua ũcio athire. Wamenya ũcio mũtumia onake nĩ ũkũmũhe namba yakwa twaranĩrie, ũcio wa Nyĩrĩ, to mũtumia ũcio nĩ ndaigua maũndũ nĩ nyendaga mũndũ akĩũria kĩũria ngoya key point. Points, Point yake ya mbere no igua akiuga na twekĩte ũhiki wa kanitha, kũu ti kuga ũragĩrwo kĩhiko-inĩ, to he andũ aingĩ magakuma nĩ ũndũ wa ũhiki wa kanitha. Number two, mũthigari agĩrĩirwo gũgũteithia, na nĩkĩo slogan yao ugaga watumishi kwa wote. Koguo ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtio na ciringi ĩmwe. Na nĩ ndĩrenda kwĩra atumia, no wone kĩhoto gĩaku ũthiĩ FIDA, gũtirĩhagio. And number two, ũhũre toll free number ĩrĩa tũkoragwo nayo, 1195, ndũkũrĩhio na nĩ ũkũheo counseling service thimũ-inĩ. 1195. Ĩmwe Nĩyo ĩmwe megũkũnyita. kenda ithano, aca, ĩyo nĩ toll free wabici. Number ya mathĩna marĩa mothe ũgereire kĩhiko-inĩ, no ũ report no nĩ ũkũheo guidance kũrĩa ũgũthiĩ next. Haya, we nawe wonekaga kũ? Niĩ twĩna wabici harĩa Thika Road, nyũmba ĩtagwo Blessed House, room 27, first floor, room 27. Yeah. Na nĩ ũratwĩtĩra ũhiki, nĩ gũkiuga mwatigana mũtikai ndũkũhika Jehova. rĩ? Ah, ti kuga mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ kũhika rĩngĩ. Ai, Wangeci. Nĩ tũranyua cai. We gũa gũa, eterere kandi. Sawa sawa. Jedida, Jedida, tũkorwo tũkĩrĩkia, kiugo kĩa mũico. Kiugo kĩa mũico, reke njuge maũndũ ta matatũ. Wa mbere, nĩ wega kũigua Diana nĩ athire akĩmenya ũhoro wa watho. Andũ nĩ mekwenda gũthoma kĩndũ twĩtaga paralegal. Paralegal nĩ gũthoma maũndũ ma watho nĩgetha mamenye ũrĩa mangĩteithĩka. Kenya National Commission nĩ tũkoragwo na free SMS line, nayo nĩ 22359. 22359. Nĩgetha mũndũ angĩkorwo na kĩũria kana ũndũ angĩenda gũteithio naguo, no atũtũmĩre SMS na nĩ tũkũmũhũrĩra na tũmũteithie. Ta cira ũcio werwo, mũtumia ũcio wahũra thimũ Wa Nyĩrĩ. Wa Nyĩrĩ, angĩenda kũbuatĩrĩra cira ũcio atwarire police station, ndũthirĩte, ũrĩ oho tondũ wĩ OB book, na nĩ njũĩ ena P3 form. No abuatĩrĩre angĩenda kũbuatĩrĩra ũhoro ũcio wa ciana, na nĩguo arenda mũno. Ona ũcio no kĩu no kĩhoto gĩake. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ ngĩrĩkia, o ũrĩa Bibilia yugaga, Hosea 4:6, "My people perish Nĩ kwaga ũmenyo. From lack of knowledge." From lack Lack of of knowledge. Knowledge. Nĩ kuga atĩ andũ aingĩ marahinyĩrĩrĩka tondũ matiũĩ watho na matiraria na matiũĩ kũrĩa mekũkinyũkia. Koguo kuga atĩrĩrĩ, andũ marie o ta ũrĩa Diana aririe, nĩgetha andũ makũigue na magũteithie na ũmenye watho na ũhũthĩre Haya, watho haya, na tũgacokia kĩhoto. ngatho, tũgacokia.